Tondũ ũkoraga andũ angĩ nginya thurarĩ ya thĩinĩ matirahota kwĩgũrĩra nginya ngacibũ gũciaria cararũkũ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũkoragĩrĩra rĩngĩ mũndũ anyita mbeca cia gwa moko, areciria o mũhiki, agathiĩ ciothe akainĩra, akainĩra na mũhiki, akainĩra na mũhiki, cigathira. Rĩu mũndũ arĩgĩtũraga na marĩmia na ndagatherema, na nĩkĩo Kariuki akĩaruta raini iria akiuga, "Nyũmba ũtarĩhaga tigana na Nyũmba ũtarĩhaga, mwanake, tigana nayo. Tũirĩtu tũtũ kuona Nairobi nĩ magambo Ĩĩ. na no iruta. Mũrĩi wa nyũmba tiwe mũgũri wa mũtu, ĩ nyongano ĩrĩ ng'ondu. Ndarĩkire thenge ngiuga, nderikire thenge ngĩhĩta na ngiuga na maĩ ndĩrogirwo nĩko, ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩ kendĩo nĩ thĩna. Nyũmba ũtarĩhaga, mwanake, tigana nayo. Kariũki wa Kĩarũtara augire kaba etwo mũgirwo nĩ ka. No mũgirwo nĩ ka nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũtangĩhera ngui ngai. Mũndũrũme nĩ ambe eyende. Love yourself as a man. Wiyende, ũtigĩrĩre nĩ wehumba wega, nĩ warĩa wega, nĩ waikara wega, nĩ waka kanyũmba kega. Ona kĩrĩa arũme matharagia nyũmba mabati, ũgakora mũndũ rĩngĩ nyũmba nĩ ya mabati, nĩ yathario mabati, nĩ mendio, ũgakenia mũhiki. Tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ arũme ũkoragĩrĩra mũhiki, endana na mũhiki nĩ ta mũgũrũki. Mũndũ ũcio ndarĩ ũngĩ areciria, nĩ thimũ kokokoko na message. Mũhiki ũratwarwo tica amũigananie kaũndũ, we niĩ nowe ũratuma tuma ngoro-inĩ yakwa, kĩa nĩ gĩathiĩ. Ti gĩkeno kĩa mũndũ ũtũre ũkinyagie mĩaka 60, mĩaka 70, ũritayage ũrĩ ona mathĩna atĩ ũkĩrĩmagia mabuti, ũkĩandĩkagwo watchman. Rora harĩa kĩambĩrĩria gĩaku kuma rĩrĩa warĩ na mĩaka 18 wagimara oro ũguo, harĩa wambĩrĩirie gũthũkũma, nĩ makinya marĩkũ wateire nĩgetha ũcoke gũka gũtuĩka watchman mĩaka yaku ya ũkũrũ-inĩ. Gĩikarĩre na merĩ, reke tũkenjana mbuĩ, gĩikarĩre na merĩ, reke tũkenjana mbuĩ. Wanyita? Ĩĩ. Agĩcoka akĩina akiuga na atĩ na karamu gakwa gatikandĩko ngĩ wewe indo cia mũtongoria, nĩwe gĩcicio gĩakwa ikiumĩrĩta ya ngoro, nĩwe gĩcicio gĩakwa ikiumĩrĩta ya ngoro. Aya. Ũgĩkinya kũinĩra mũndũ tũrwĩmbo ta tũu rĩ, atĩ wĩ gĩcicio gĩakwa. Nĩ mumĩranĩtie ngoro biũ. Yes, karibu sana mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a. Ngũnyite ũgeni na ngehoka ũrĩ thayũ, tondũ niĩ ona niĩ ndĩ na thayũ, nĩ menyereirwo nĩ Mũnyũmbi na ngwĩraga we nĩwe ũtũmaga niĩ ngorwo ngĩhungura kũndũ na kũndũ guothe itoka-inĩ cia bũrũri witũ wa Kenya. Ona ingĩhota no nyumagare nginya nja wa bũrũri wa Kenya nĩgetha ndigĩrĩre we nĩ ndakũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, ona nja wa itoka cia bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ rĩakwa rĩtwa ndicenjetie, njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ ti mũgeni mũno, tondũ twanakorwo nake haha rĩngĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka gũkũ ũguo bũrũri-inĩ, mũno makĩria mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ ndakĩmũrehe o rĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ magĩtiganĩte. Itakũrĩa marĩgu, ngũnyite ũgeni mũno, Pastor Gatiba. Oh yes, thank you very much. Ithia mwĩroreri. Mwĩroreri wakwa, nĩ ndakũgeithia mahinda-inĩ maya na ngwĩre nĩ ngwendete mũno, na nĩ ndoka o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgania na gũtarana o ũndũ ũmwe na gũkinyũkithania. Niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ, na nĩ ngũkwenda, nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie nĩgetha tũtwarane wega. Ngai akũrathime and karibu sana. Thank you so much. Kuma kwĩrĩga na Pastor Gatiba rĩ, ndĩraririkana tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa anake makoretwo magĩkonwo nĩ airĩtu na aciari atumia a airĩtu. Ndirakĩmenya kana mathiĩ maigua ndũmĩrĩri ĩyo, hena andũ magĩkwarĩirie magĩkwĩra nda, tondũ nĩ ndonaga comment section andũ makiuga atĩrĩrĩ, thikũ ici ũguo nĩguo kũhana. Nĩ nyonete mũrata wakwa agĩkwo ũndũ ũcio, niĩ mwenyewe nĩ ndekirwo ũndũ ũcio, so ngĩona kumbe ti kaũndũ atĩ kageni mũno. Ti kaũndũ kageni, ti kaũndũ kageni, tondũ ona he mũrata wakwa wĩtagwo Honorable Wangi, no hau neighbor ararĩ na ndegwa ararĩithĩtie. Wĩyũrie, kũhuhĩrĩria gategwa kanini akagũrĩte ngiri 15, agĩkahuhĩrĩria, arakahuhĩrĩria, arakahuhĩrĩria, kakinya ngiri mĩrongo igana 60. 60, arakendia, akendia ngiri 60 rĩ, andũ aya nĩ ta marĩ kĩnuhanuho, nĩ ta marĩ kĩnuho Andũ arĩkũ? Gĩa kũmenya rĩrĩa mũndũ ena mbeca. Akĩigua thimũ yahũrwo, mũndũ ũrĩa ũramũhũrĩra thimũ rĩ, nĩ mũhiki ũtũrĩte amũburokete, amũburokire na akĩriganĩrwo nĩwe. No niĩ nyonaga hĩndĩ ĩrĩa Eve marĩ na Caitani mũgũnda-inĩ wa Edeni. Nyoka. Ĩĩ, nyoka, na noyo Caitani. Nĩ ta he kaũndũ maririe tũtoĩ. Ai. Tondũ rĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma mwanake ũyũ Nĩ aramburoketwo na matitũranagio na matiaranagĩria. Marĩ ndũgũ rĩu nĩgetha ũkĩamburokwo? Ĩĩ, marĩ ndũgũ. Magĩkinya handũ makĩhana ta mahĩtania. Mahana ta mahĩtania rĩ, mũirĩtu akĩmburoka mwanake. Amburoka mwanake rĩ, magĩikara mĩeri kadhaa. Haya, mũirĩtu nĩ akoretwo amenya mwanake, yani ena gategwa ararĩithia, nĩ mwanake ũrerera. Haya, rĩrĩa mwanake arendirie gategwa kau rĩ, mũirĩtu ũrĩa rĩ, na nĩguo nĩ amburokire mwanake rĩ, akĩhũra thimũ. Mwanake akĩigua thimũ kirĩrĩrĩrĩ, akiuga njoe kana ndikoe. Akĩmwĩra oya, akĩoya. Akĩrwo kũhana atĩa? Kwa nini kupotea hivyo? Akisema si ulini, akiuga si ulini block. Hapana, unajua ni vile nilikuwa busy nikaona sasa kwanza nimalize shughuli nilikuwa nazo halafu tuendelee kuongea baadaye. Si kukuacha, ni vyenye nilipost kidogo. Ala. Nĩwanyita? Rĩu nĩ kũmũiganania, kũmũiganania. Hĩ, mwanake rĩ akĩororoa. Ĩ tondũ nda move with the on, akĩororoa. Ororoa rĩ, haya, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, si unisoti na 40K. Ti 40K. Rĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Eve marĩ na nyoka harĩa akĩnengerwo itunda nĩgetha atwarĩre Adamu rĩ, nĩ ta he kaũndũ mũthemba wa mũhĩrĩga wa Sara maririe tũto, tondũ gĩkĩ gĩatũma amenye mũndũ ũyũ ena mbia rĩ, na atũrĩte amũmburokete. Na rĩu nĩ agũcoka amũtũmĩre ũyũ ũretio mbeca. We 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 we, athiũrũrirwo kĩũndũ atũmire ciothe. What do you mean? Atũmire ngiri 60. Arũme a tondũ tarĩ atondoru atĩa? Reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga. Gũtuĩkaga gũtirĩ mũtumia, mũndũrũme mũngĩhe mũtumia. Na nĩ ngwenda njarĩrie arũme ndĩmere atĩrĩrĩ, mbeca iria tũthũkũmaga, tũthũkũmaga na thĩna mũno. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ ruo, tondũ niĩ ndanona mũndũrũme agĩthũkũma. Ũgakora mũndũrũme rĩngĩ e Kware, ũgakora mũndũrũme rĩngĩ e Mjengo, araneanĩrĩria ihiga rĩa 6 kũrĩa kana rĩa 9 rĩa Kamũthingi. Ihiga rĩa 6 nĩ kĩhiga kĩrĩa kĩnene. Araneanĩrĩria kũrĩa. Ihiga rĩu rĩngĩhĩtia hanini rĩmonyoke akĩnengera bundi akĩthima kabirũ. Rĩmwe bundi akoragwo agĩthima kabirũ ũguo. Nake mũndũrũme ũyũ nake nĩ hĩndĩ araneanĩrĩria ihiga. Ihiga rĩu rĩngĩhĩtia rĩmonyoke, ti mũndũ ũmwe rĩanoraga. Rĩu mũndũ, I mean ndĩrenda kuga atĩa? Mũndũrũme, arũme nĩ maikagia mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Na hatĩka-inĩ. Na hatĩka-inĩ. Magĩetha. Mbeca ici ciarĩkia kũingĩra moko rĩ, ũkaigua atĩrĩ, tondũ reke ngwĩre, wĩra mũnene ti gũthũkũma. Wĩra mũnene nĩ mbeca ciaingĩra moko rĩ, ũrĩa ũgwĩka nacio. Tondũ andũ aingĩ nĩ marutaga wĩra na makanyita mbeca, na makanyita mbeca. No haha mbeca cioka moko-inĩ rĩ, haha nĩho kĩgerio gĩkoragwo. Mbeca icio ũgwĩka atĩa nĩgetha cikũrute mũrĩmo ũyũ wa thĩna, cikũrehe mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Na nĩkĩo nĩ ũkoragĩrĩra andũ aingĩ matũraga mathũkũmaga no nĩ athĩni. Mũndũ ũyũ atũraga etungumanagia day and night no nĩ mũthĩni. Nĩ tondũ ndarĩ ahota gwatha mbia yake amĩre nĩ ũkũnduta thĩna-inĩ ũyũ ndũraga naguo ũningie mũkĩra ũrĩa ũngĩ Wa ũtonga. wa ũtonga. Rĩu arũme especially mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 18 nginya mĩaka hau, tondũ nĩho mũndũ ambagĩrĩria gũthũkũmĩra, kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 50 hau ũguo, harĩa hinya wa mũndũ ũkoragĩrwo wa gũthũkũma rĩu hinya mwega biũ, 50 55 ũgĩthiĩ kũ approach 60, hau nĩho mũndũrũme akoragwo ena mayũ ma gwetha. Ũkoraga mũndũrũme atũraga athũkũmaga no aritaya atarĩ onaki. Tondũ niĩ ndikwenda kuga nĩ atumia othe oru, na ndikwenda kuga nĩ airĩtu othe oru, no namba nene ĩkoragwo ĩ mĩkora, tondũ ũkoraga mũirĩtu atũraga nyũmba na remote, ndarĩ wĩra arutaga, no akoragwo e smart, Nĩarĩaga na akanyua. Nyũmba ĩkarĩhwo. One. Na ti nyũmba atĩ ya 2000. Ti nyũmba ya 2000, na nĩ ĩrĩhagwo. Na nĩkĩo Kariuki wa Kĩarũ tarainire akiuga nyũmba ũtarĩhaga tigana na Nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Tũirĩtu tũtũ kuona Nairobi nĩ magambo ya no iruta. Mũrĩi wa nyũmba tiwe mũgũri wa mũtu, nyongano ĩrĩ ng'ondu. Ndarĩkire thenge ngiuga nderikire thenge ngĩhĩta na ngiuga na maĩ ndĩrogirwo nĩko, ndigacokia kara harĩa ndarũmĩirwo kerĩ kendĩo nĩ thĩna. Nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Kariũki wa Kĩarũ tara augire kaba etwo mũgirwo nĩ ka no mũgirwo nĩ ka nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũtangĩhera ngui ngai. Atĩ mũndũ ũtangĩka? Mũndũ ũtangĩhera ngui ngai. Ũtangĩhera ngui ngai. Ĩĩ, mũndũ ũtangĩkwĩhera kĩndũ. Oh. Ũcio nĩwe mũgirwo nĩka. Rĩu Oh, aguo mũgirwo? mũgirwo nĩka. Mũgirwo nĩka. Ĩĩ. Mũndũ ũtangĩgwĩteithĩria kana mũndũ Ĩĩ. ũtangĩkwĩhera kĩndũ. Mũndũ ũtangĩgwĩteithĩria kana Ĩĩ. mũndũ ũtangĩkwĩhera kĩndũ. Ũcio Okay. nĩwe mũgirwo nĩ Okay. mũgirwo nĩka. Koguo nĩkĩo oigaga. Rĩu nĩkĩo Kariũki augire atĩrĩrĩ, arogirwo nĩko. Ĩĩ. Nĩ marĩa one Onetio nĩ ahiki aya Nairobi. Niĩ tondũ ndĩ haha ũranyona ũguo ndĩ ta Pastor Gatiba niĩ nyonetio manene. Ngĩgakinya kũhĩga nyonete manene. Ĩĩ nĩ watũheire karũgano gaku. Yes, rĩu tiga rĩu kau ka aciari. Rĩu ndĩraria ũhoro wĩgiĩ anake na airĩtu Okay. makiuhana. From the word go. Rĩrĩa merana atĩrĩrĩ, nĩ kwendana tũrendana. Ĩĩ. Nĩ kũhikania tũrenda, yani tũrenda twendane, tũthomane. Eh, Magĩa na kahinda kau ga courtship before makinye atĩ nĩ makũhikania. One, Rĩu nĩ one. ndũgũ ĩyo ya kĩwendo Nĩ- kamũira mũhikanĩtie. One nĩ ndũgũ ĩyo ya kĩwendo kamũira mũhikanĩtie. Okay. Rĩu rĩ, haha ũkoragĩrĩra atĩrĩrĩ, namba nene ya hiki rĩ, eh, na ndauga ti othe koguo atumia mũtikamene na hiki mũtikamene ti othe. Haha nĩ mĩkora ndĩrakũmithia. Nĩguo. Namba nene ya Mĩkora hiki. Eni, tondũ andũ mendetie nginya mburoti. Ũkona mũndũ nĩ endia mburoti. Nĩgetha ũkenie mũhiki ũyũ. Nĩgetha ũkenie mũhiki. Na mũhiki ũyũ rĩ, ena arũme angĩ ta twendi aigĩte. Kwĩ wa ngasi. Okay. Kwĩ wa ngasi, kũihũria ngasi, kũribiru ngasi. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ wa irio, Wa shopping. wa shopping. Nĩguo. Kwĩna rent. Kwĩna rent. Nĩ kũrĩ wa njuĩrĩ, nĩ kũrĩ wa ndwara, nĩwanyita? Mabangĩtwo atĩa? Na rĩrĩa ũyũ wa rent okaga rĩ, tiguo wa njuĩrĩ okaga. Na tiguo wa ngasi okaga. No we wa ngasi kana wa njuĩrĩ wĩciragia wĩ wi Wĩ wiki. wĩ wika. Ũkariganĩrwo nĩ gacako mũthondekeirwo. O mũndũ he kĩgĩna kĩrĩa atigaga. Nĩwanyita? O mũndũ he kĩgĩna kĩrĩa atigaga. Rĩu ĩ, mũndũ ũyũ mũhiki ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ make no marathiĩ na mbere na ndarĩ wĩra. Nĩwanyita? No he ũrĩa aigananagia arũme arĩkũ? Aya. Aya. Rĩu ndoka kwarĩria mũndũrũme. Onokorwo no ngũgĩtukania hanini na kwarĩria Arũme nginya tegai matũ haha. Yes, ndoka kwarĩria arũme. Nĩguo. Mũndũrũme wothe ũthũkũmaga of wĩ mũndũrũme, mũndũrũme abatiĩ gũteithio nĩ ciringi yake. Ciringi ĩyo yaku wathũkũma ũguo ĩna ruo rĩ, ũtigĩrĩre he kaũndũ ya gwĩkĩra. Tondũ ũkoraga andũ angĩ nginya thurarĩ ya thĩinĩ matirahota kwĩgũrĩra nginya ngacibũ gũciaria cararũkũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũkoragĩrĩra rĩngĩ mũndũ anyita mbeca cia gwa moko areciria o mũhiki, agathiĩ ciothe akainĩra akainĩra na mũhiki akainĩra na mũhiki cigathira. Rĩu mũndũ arĩgĩtũraga na marĩmia na ndagatherema. Kĩndũ kĩa mbere, mũndũrũme nĩ athiĩ athũkũma, mũndũrũme nĩ ambe eyende. Love yourself as a man. Wiyende. Ũtigĩrĩre nĩ wehumba wega, nĩ warĩa wega, nĩ waikara wega, nĩ waka kanyũmba kega. Ona kĩrĩa arũme matharagia nyũmba mabati, ũgakora mũndũ rĩngĩ nyũmba nĩ ya mabati, nĩ yathario mabati nĩ mendio, ũgakenia mũhiki. Tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ arũme ũkoragĩrĩra mũhiki endana na mũhiki nĩ ta mũgũrũki. Mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ areciria. Nĩ thimũ kokokoko na message. Mũhiki ũrĩa atwarwo tica amũigananie kaũndũ. We niĩ nowe ũratuma tuma ngoro-inĩ yakwa. Kĩa nĩ gĩathiĩ. Kĩgima ũrĩa. Ĩĩ, he ũngĩ waneanĩte 100. Yes. He ũngĩ waneanĩte kĩana gũkũ Juja na ũngĩ na gũkũ Ngoingwa. Ti atĩ nĩ maũndũ ma gwetherera ndĩraria. Nĩ maũndũ ũĩ. Nĩ maũndũ njũĩ. Ũgakora mũthuri endia mũgũnda wa ĩka 3. He ũngĩ wendirie mũgũnda wa ĩka 3. Makĩrĩa na mũhiki magĩcinĩra, makĩinĩra mbia icio ĩ. Rĩrĩa ciathirire rĩ, mũhiki erire mũndũrũme ũcio athiĩ akĩũmaga. Nĩwanyita? Amwĩrire athiĩ akĩũmaga. No rĩrĩa ciringi ĩno ĩrarĩagwo rĩ, Aronagio wendo. aronagio wendo Moto mũgũrũ- moto. Wendo moto moto. Wendo mũgũrũku. Wendo. Nĩwanyita? Wendo mũgũrũku. Wendo mũgũrũku. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ciringi ĩno yathiĩ rĩ, ndĩcoka. Yeah, true. Mũndũ ũrĩa mwega wa kũrĩa mbia yaku wĩ mũndũrũme, mũndũ ũrĩa mwega wa kũrĩa mbia ya mũndũrũme nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ. Mũtumia waku. Mũtumia. Ũrĩa ũhikĩtie Yes. agagũciarĩra ciana. Agagũciarĩra ciana, nĩ arakũhũrĩra nguo, nĩ arakũrugĩra, ena ciana ciaku, he maũndũ mũrateithania. Yeah, true. Tondũ nĩ ũkũririkana rĩngĩ ngĩkwĩra, kũhikania tũhikanagia tũteithanie. Yeah. Tũtihikanagia tũhinyanĩrĩrie. You help me, I help you. Wanyita? Tũteithanie. Na nĩkĩo according to the Bible, harĩa kĩambĩrĩria ha Adamu na Eve. Adamu rĩrĩa onirwo na ihoru, erirwo Ngai augire atĩrĩrĩ, Amũheire toro. Agĩkoma. Atanakinya hatoro rĩ, augi Ngai augire atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa marĩteithanagia nake. Very true. Wanyita? Nĩ ũndũ wa Adamu kũigua iho Ihoru eika kũu mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na nĩ anengeretwo mũgũnda wa Edeni na akaheo mamuraka mothe na akaheo maũndũ mothe, na Ngai ndarĩ handũ ekagĩra Adamu ũhoro wa mũtumia. Wanyita? Na nĩkĩo njigagwo atĩrĩ, andũ matindaga makiuga atĩ Pastor Gatiba ndahikanĩtie, ndahikanĩtie atĩa? Kũhikania nĩ mwĩrĩ, wanyita? No maũndũ maya mangĩ nĩwamenya kũhikania, kũhikania mũndũ ahikanagia nĩ kwenda. Ta rĩu nĩkĩ gĩatũmire Adamu nginya rĩrĩa aiguire ihoru nĩguo Ngai eciririe ũhoro wa kũmũmbĩra mũtumia? Ngai ndarĩ na mathabu macio. Oh, ndarĩ na mathabu ma mũtumia handũ. Ĩĩ, na Adamu rĩ, nĩwaigua indo iria ciothe aheo, mamuraka ma kũhe nyamũ marĩtwa, akauga ĩno nĩ njogu, ĩno nĩ hiti, ĩno nĩ ngarĩ. Macio mamuraka nĩ ahetwo atarĩ na mũtumia. Nĩguo. Koguo mũndũrũme no aheo mamuraka ona no atuĩke president atarĩ na mũtumi. Tiga nĩ ihoru rĩrĩa tũgĩaga na Narĩo. Ũkaigua rĩu ũtarĩ na mũtumia nĩ ũraigua wĩna ihoru. Haya, mũndũrũme ũyũ akĩheo mũtumia na agĩtuĩka agĩkoma, rĩu hau ũkugaga nĩ akoma, nĩ arutwo rũbaru, nĩ athondekwo, nĩ athondekerwo mũtumia. Haya, akoma, rĩrĩa okĩrire rĩ, agĩkora mũtumia, akiuga ici nĩ nyama cia nyama ciakwa. Agĩkena mũno, rũbaru Rwa mbaru ciakwa. Rwa mbaru ciakwa. Nyama cia nyama cia Ciakwa. Ciakwa. Agĩcanjamũka. Agĩkena. Agĩkena. Hakuhĩ riganĩrwo, wanyita? Na nĩkĩo njĩraga arũme, wenda mũirĩtu ndũkamwende wĩriganĩrwo, tondũ arũme aingĩ marenda na makeriganĩrwo. Ũgakora iburoti iria ũragũrire, mĩgũnda ĩrĩa ũragũrire, wĩra ũrĩhagwo, rĩngĩ tuge ũrĩhagwo ta ngiri twendi kana iria ũrĩhagwo, mbeca icio mũico wa mweri ũgĩkinya nĩ ũhũrĩirwo thimũ nĩ ũcitũmire, ũgatigwo na thĩna. Ndũka wĩ mũndũrũme, ndũkanende mũhiki wĩriganĩrwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩyenda. Ũguo njĩrauga, wĩyenda rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, ciringi ĩno rĩ, ciringi ĩno nĩ yakwa ya kũndeithia nĩgetha ĩndute thĩna, tondũ tũthũkũmaga. Ti gĩkeno kĩa mũndũ ũtũre ũkinyagie mĩaka 60, mĩaka 70, ũritayage ũrĩ ona mathĩna atĩ ũkĩrĩmagia mabuti, ũkĩandĩkagwo watchman. Rora harĩa kĩambĩrĩria gĩaku, kuma rĩrĩa warĩ na mĩaka 18 wagimara oro ũguo, harĩa wambĩrĩirie gũthũkũma, nĩ makinya marĩkũ wateire nĩgetha ũcoke gũka gũtuĩka watchman mĩaka yaku ya ũkũrũ-inĩ? Haha haha he handũ arũme marorĩra, na nĩkĩo ũrakorera mũndũrũme nĩ kwĩgũithia ngoroba nĩ stress, tondũ nĩ aremirwo nĩ kwĩbanga wega. Aremwo nĩ kwĩbanga wega rĩ, abangwo nĩ mũhiki agĩũka kwĩ realize we nĩwe ũ, mĩaka nĩ ĩthongire, wanyita? Ndarĩ gathũnũ. Gathũnũ nĩ kuga kanyũmba. Ndarĩ handũ angĩta hake, ndarĩ ciringi angĩrĩa. Ndarĩ mũciĩ. Ndarĩ mũciĩ. Mũndũ ũyũ nĩ acoka gũthiĩ kwandĩkwo gũtuĩka mgonja kifo handũ, wanyita? Mũgonja kifo nĩ ũcio? Mũgonja kifo nĩ watchman, wanyita? Mũgonja kifo nĩ watchman, andĩkwo watchman tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, na ndirauga wĩra wa watchman nĩ mũũru. Athuri arĩa mandĩkagwo watchman, ma watchman maingĩ ũkoraga nĩ a mĩaka kuma 60, 70, na mũno 70, nĩ tũthuri tũkũrũ, a baba aitũ, wanyita? Nĩo marandĩkwo kũrangĩra kahũa, nĩo marandĩkwo kwandĩka kũrangĩra kũndũ kũingĩ, wanyita? Na ũgakorerera athuri acio nĩ marakua na ihenya, nĩ tondũ ũkaigua nĩ andĩkwo kũrangĩra thukuru mabuku matikaiywo. No ũgakorera mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ heho ũtukũ rĩ, na ndarĩ na hinya, ena ũkũrũ, ndarĩte wega na nĩ aigua heho, mũthuri ũyũ agathinĩkana na ihenya. No korwo nĩ arorire mĩaka yake kuma harĩa 18 nginya haha oka gũkũrĩra, ebange wega rĩ, ambe eime raha na acoke aerewe, amenye tũrĩa nĩme tũtũ. Mũndũ okorwo ndũmũhikĩtie, ti mũtumia waku, ti mũkaguo, okorwo ndarĩ gwaku, ararĩa mbia ciaku ciaki. Na nĩkĩo njugaga ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta gatiba, okorwo mũndũ nĩ ekũrĩa mbia ciakwa, nĩ ngũrĩa ũmũthĩ agũre rũciũ, wanyita? Nĩ agũre ũmũthĩ na niĩ ngũre rũciũ. Katiba, angĩkorwo nĩ tũrandĩti nawe, ndũbatiĩ kũhengera mbeca. Ta rĩngĩ twacemania ũguo rĩ, ũkona ta rĩngĩ gacuĩrĩ kau ti kega, ndikwenda mũndũ wakwa aikare na njuĩrĩ ĩhana ũguo, rĩu ndũkũhe mbeca thiĩ ngathondekwo njuĩrĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Nĩ ngũkũhe. Rĩu nĩ nginya rĩrĩa ũkahikia nĩguo ũka Amba ũthikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie, haha nĩho arũme marorĩra. Niĩ ngwamba ngũthome, menye wĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ũngĩkaiga nĩ kũhe ciringi yaku. Nyambe ngũthome. Ndagũthoma rĩ, ndamenya wĩ wa mũthemba ũrĩkũ rĩ, ona no ngũhe rĩa mbere ona na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nyone kana nĩ ũgacokia guoko, wanyita? O ũrahe nĩgetha ũthime wone Aca. kana no Aca, thikĩrĩria, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũbatiĩ kũhe mũndũ ũtangĩkũhe, wanyita? Ndũbatiĩ kũhe mũndũ ũtangĩkũ, ndũbatiĩ kuoya mũndũ ũtangĩkuoya. Nwanyita? Na nĩkĩo ũrakorerera mũndũrũme arahikia mũtumia atambĩte kũmũthoma amenye kana mũteithia rĩ, hĩndĩ akwĩrwo nĩ ngũmũmbĩra mũteithia, wĩ wa gũteithia kĩ? Angĩkorwo rĩrĩa ndĩ thĩ ndũngĩnjoya. Angĩkorwo rĩrĩa ngwĩte ndũngĩnjoya rĩ, rĩrĩa Ngai aragia ũhoro wa gũteithia rĩ, mũteithia Adamu nĩ ombĩrwo mũteithia. Wanyita? Nĩ ombĩrwo mũteithia. Oka gũteithia rĩrĩ, hau mũthuri nĩ provider, hau ndiregete. Tũgũthiĩ o kahora kahora. Mũthuri nĩ provider. Oh yes. Mũthuri nĩ aga mbeca cia mũtu mũthenya ũmwe na atũrĩte agũrĩte. Wanyita? Na nyambe ngũhe karũgano kangĩ ka andũ merĩgĩte gũkorwo me kĩhiko-inĩ onokorwo nĩ matiganire. Mũthuri atũrĩte arĩhĩte nyũmba mĩaka 10. Mwaka wa 11 Januari mũthuri akĩaga mbeca, mũtumia akĩrĩha. Ĩno nyũmba ĩyo ndĩaikarĩkire, mũtumia arĩha. Nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩkũrĩhagĩra nyũmba gũkũ. Ĩĩ, mũndũ na nĩ mũnene. Mũthuri mũgima. Mũthuri mũgima. Na ndangĩhota kũrĩha nyũmba. Githĩ kũrĩ arũme na maiyũria ndua? Aya. Nĩ ekũrumwo. Maiyũria ndua nĩ matũ. Maiyũria ndua nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũrũme ũtarĩ ũndũ ahana. Nĩwanyita? Okay. No mũndũrũme ũtarĩ ũndũ ahana nĩ arĩhĩte nyũmba mĩaka 10. wa 11 mweri wa mbere rĩ, nĩ aremere? Nĩ aremererwo. Ũkona nyau ĩkĩgũthwo iteke kĩrwo thiĩra kũu nja ona ndũrĩ hakiri na ti hingo ĩrĩa mũthuri aremererwo, mũtumia nĩ abatiĩ kũmenya ndĩ mũteithia. I'm a helper. So, batiĩ gwĩka atĩa? Batiĩ kuoya jukumu ĩno ndĩ ta mũteithia. Ndeithie mũthuri ũyũ wa wakwa na nĩkĩo twĩ hamwe. Yes, mũthuri nĩwe woyaga jukumu ya igũrũ ya family. Kũmenya kana ciana nĩ irĩire, nĩ ithomire, nĩ ikomire wega, maũndũ ta macio. No mũrigo wothe ndũbatiĩ kũigĩrĩrwo mũthuri. Nĩkĩo ũrona mbĩrĩra nyingĩ nĩ cia athuri, makuire mĩaka mĩingĩ na atumia ao marĩ o sawa. Marĩ o kuo, marĩ o sawa. Na thikũ ici ona ũrakora mũthuri akua mũtumia agatendera, akanora. O nĩ akanora. Kumbe nĩ ũĩ. Kumbe. Mamia no tũkĩonaga ũrĩa kũrathiĩ. Ĩni. No kũu rĩ, ti gũkiuga atĩ atumia othe nĩ oru, Pastor Gatiba. Nĩ wanyita? Na ningĩ rĩ, ti atumia othe atĩ mataiteithagia athuri ao, tondũ no ũkore atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa rita rĩrĩ rĩ, ndanona renti, niĩ ndĩ nacio rĩ, tũkũhingĩrwo nyũmba atĩ tondũ mũthuri wakwa ndarĩ. No nginya tũteithanie, ndĩhe hĩndĩ ĩyo eka atĩa, aga, tondũ niĩ ndambirwo ndĩ mũteithia wake. One. Nĩwona? Kana arĩha nyũmba rĩ, na niĩ ngagũra irio. One. Arĩha school fees na niĩ ngekĩra thitima kana ngeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Yeah. Rĩu we rĩ, wĩ mwega nĩ ũrauga ũguo tokorwo we nĩwe ũkĩ we ona ndakũrora ũguo ndĩrona wĩ wife material. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩ reason ũguo ũra reason. Nĩ kũrĩ angĩ maugaga no kũheo no kũheo no kũheo. Wanyita? Niĩ ndingĩhe mũthuri wakwa ngima. Wanyita? Atĩ mũthuri angĩthiĩ handũ age wĩra. We wĩ mũtumia ũgũre mũtu. Ũke ũtuĩke nĩ ũkũruga ngima. Ũkũhe ciana, mũthuri akore indo nĩ ithambirio. How now? Wanyita? Ai, macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda we. Aca. You mean nginya ũmũthĩ he maũndũ ta He macio maũndũ marekĩka? marahandĩka. Mũthuri agakora atĩrĩrĩ, indo ithambirio tene na makoma tene. Magetua nĩ ahũtu, no mũthuri nĩwe ũgũka ahũtĩte, na nĩkĩo njĩraga athuri. Wanyita? Ũtanainũka, ambe wĩcekere kambĩ hanini, gwaku ũke ũkũhũnĩrĩria. Ũngĩmenya mũtumia waku ũrĩa ahana, mũkuĩ ũguo ahana. Ũranyita? Niĩ Rĩu mũgũikarania na mũndũ ta ũcio Niĩ atĩa? njũkaga Mĩaka yanyu nginya mũgakũra. Ũbatiĩ gũka mũndũ ũrĩa gũka. Wanyita? Amenya nĩ nĩ ũhana ũũ, ũkamenya ũguo nĩguo ndĩgũtwaraga nawe. Ĩĩ, angĩkorwo ndĩkoraga indo ithambie, mũrĩte na mũgatua mũtirĩte, mũgathambia indo wega na mũgakoma. Niĩ njũke ndarĩre inyuĩ mũrĩ ahũnu, mũtuage atĩ twĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe tũhũtĩte ithuothe na inyuĩ mũrĩire na mwathambia indo. Pastor Gatiba ngũrie kĩũria. Tuge for example rĩ, nĩ ndaruga ndahe ciana na mũthuri nĩ agũka agĩkore tũtinarĩa na agĩũke akome. Hĩndĩ ĩyo no tũkũhutania ndĩmumĩte irio? No arege. Nĩkĩo ũrona ũmbani wingĩhĩte ũguo. Nĩkĩo ũrona ũmbani wingĩhĩte ũguo tondũ rĩrĩ, kĩrĩa ũtarahe mũthuri waku nĩ arathiĩ gũgĩetha na nja. Ũngĩthimĩra mũthuri waku wendo, ũmũhe wendo No, nuthu. ndageria gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ndauma mũthuri wakwa irio cia nda. Haya, niĩ nĩ ndĩ mũhũnu nake nĩ mũhũtu. No ngũbatara ahengere icio ingĩ cia bedroom kweli? Ndangĩhota tondũ rĩrĩ, wanda ũrutagwo no no wanda ũrutagwo wa ng'ong'o ũrutagwo nĩ wanda. Wanyita? Ndũngĩhota gũkorwo atĩ wĩ mũhũtu ũcoke ũtuĩke he ũndũ ũngĩ ũkũhota. Tondũ rĩrĩa mũndũ ahũna nĩguo aiguaga mwĩrĩ ũcio rĩ, hena ũndũ ũngĩ ũrenda. Ũrenda. Mũndũ mũhũtu rĩ, Ona ng'aragu ĩtakĩhoyagwo ũhoro. Ya nĩguo. Koguo atumia matigĩrĩre athuri nĩ mamba mahũna. Tondũ bamĩrĩ rĩ, kĩrĩa gũthiaga na mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwendanire rĩ, hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩ, nĩguo mĩtũragia Nĩguo rĩera. mĩtũragia rĩera-inĩ. Haha mũrendanĩra rĩ, ambe ũrore speed ya kwendana kwanyu ĩhana atĩa. Mũthingi koguo nĩguo tũrarora. Harĩa Foundation. foundation ĩhana atĩa ya wendo wanyu. Na nĩ one, na nĩkĩo ũrakorerera andũ marakinya gũtigana Rĩrĩa makũra. Rĩrĩa makũra. Thĩna ndũrĩ hau matiganĩra, thĩna wĩ haha foundation-inĩ. Nanyita? Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa mũrendana na mũndũ rĩ, mwĩ girlfriend na boyfriend rĩ, haha nĩho mũthingi ũrĩ. Na nĩho ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nũ? Nanyita? Mũndũ ũyũ nũ twĩ nake? Mũirĩtu amenye mũndũrũme ũyũ nũ, nake mũndũrũme amenye mũirĩtu ũyũ nũ. Nwanyita? Ũkahota kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩkĩo wĩiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũtanamba kũhika, gũthondeka ndũgũ na mũndũ, ambai mũkorwo mũrĩ arata. Hikia mũrataguo. Wanyita? Na nĩ ũru mũno ũrĩa ũkoragĩrĩra atĩ tondũ mũndũ arahikania atĩ tondũ nĩ akũrire, nĩ ũru mũno. Ũgũthiĩ woe kĩmũndũ oro ũguo, gĩtarĩ mũrata waku, mũtũre mũgianaga nyũmba. Amba ũhikie, mũndũ abatiĩ kũhikia mũratawe. Mwambe mũkorwo mwĩ friends. Atĩ ũrĩa atonete ũyũ nĩaigua he kĩndũ agĩte, nake ũyũ atonete ũrĩa nĩaigua he kĩndũ agĩte. Hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mũrahikania. Mũgakorwo nĩ mũranyotanĩra, nĩ mũracemania occasionally, nĩ mũracemania maita maingĩ. Yani mũnyitithanio, ngoro ciambe inyitane. Ngoro cianyitana, mũndũ ũyũ nĩ arĩiguaga hinya gwĩka ũyũ ũru, nake ũyũ nĩ arĩiguaga hinya gwĩka ũyũ ũru. Na nĩkĩo njugaga courtship nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ kuma mĩeri 8 nginya mwaka. Wanyita? Nĩgetha rĩrĩ, ihenya rĩa kũhikania ti rĩega, amba ũthome mũndũ ũyũ wega ũmũmenye, nĩgetha rĩrĩ, ũmenye nũ ũrathiĩ gũikarania nake. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikarania nake, ũkorerere mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ wa type yaku. Tondũ mwendana mĩeri 3 kana 2 mwahikania, mũtathomanĩte. Angĩ maugaga atĩ ndũngĩhota gũthoma mũndũ ũmũrĩkie. Nĩma ndũngĩhota gũthoma mũndũ ũmũrĩkie. No those very important things nĩ ũkũhota gũthoma. Maũndũ marĩa ma bata mũno ndũkũhota kũmũthoma igana kwa igana, no nĩ ũkũhota kuoya point iria very important. True. Nĩwanyita? Ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ akoragwo ahana ũna. Nĩguo. Nĩwanyita? Mũndũ ũyũ arakara ekaga ũũ. Ekaga ũũ. Nĩwanyita? Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arĩ ngatho. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho? Ona Andũ matarĩ ũngĩmahe ki, ngatho. ona ũngĩmahe ki, matirĩ ngatho. Nĩguo. Rĩu ũngĩkĩhikia mũndũ ũtarĩ ngatho rĩ, kĩhiko kĩu gĩgũkorwo gĩ kĩhiko gĩcong'i mũno. Biũ. Ũhikĩtie mũndũ ũtarĩ ngatho. Atĩ ona wakorwo nĩ Valentine wamũrehera ihũa, ũkamũhe my sweetheart, surprise, ona athithĩtie gĩthithi ũguo. Ona Na ena ndarathondeka he surprise. ũndũ gwathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo wĩtungumanĩtie ihũa rĩu ũkĩmũrehera. Wanyita? Ĩ, ke kahũa gaka my dear. Ũrona, ũrona ona ndarĩ ndaracugurika. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho. Ndũkanahikie mũndũ ũtarĩ ngatho, na ndũkanahikĩre mũndũ ũtarĩ ngatho. Tondũ we nĩ egũkũinamia ngoro. Ũrĩciragia wĩkĩte wega mũno. Wanyita? Ũgakorerera ndarĩ ngatho enacio, ngoro yaku ĩkainama. Na kĩhiko, ũmenye rĩrĩa wakũrithia ngari, gũcoka kũmĩcokia na thutha nĩ hinya mũno, gũtingĩhoteka. Na rĩrĩ wonaga atĩ andũ marahikania ũgacoka magatigana rĩ, kĩu tikĩo gĩkeno. Na ũcio tiguo mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai nĩ andũ mahikanie me anake, matũre makenjana mbuĩ. Nanyita? Ta rwĩmbo rũngĩ Peter Kĩgia ainire akiuga, gĩikarĩre na merĩ reke tũkenjana mbuĩ, gĩikarĩre na merĩ reke tũkenjana mbuĩ. Nanyita? Agĩcoka akĩina akiuga na atĩ, na karamu gakwa gatikandĩka ũngĩ, we wĩ indo cia mũtongoria, nĩwe gĩcicio gĩakwa ikiumĩrĩte ya ngoro, nĩwe gĩcicio gĩakwa ikiumĩrĩte ya ngoro. Ũgĩkinya kũinĩra mũndũ tũrwĩmbo ta tũu rĩ, atĩ wĩ gĩcicio gĩakwa. Nĩ mumĩranĩtie ngoro biũ, agũthomete rĩu akona rĩu we. You are the joy of my heart. You are queen of my heart. You mean everything in my life. You are one in a millions. Nĩwanyita? Ũngĩigua mũndũ ambia gũkwĩra ciugo ta icio, ũkamenya ngoro-inĩ yake. Nĩakũiyũkĩtie biũ. Nĩakũiyũkĩtie. No rĩu angĩkorwo ũratwarĩra mũndũ kĩndũ ũgakorera ndarĩ na ngatho rĩ, na nĩkĩo ndĩrauga haha gũthomana, tigai gũkorwo na haraka, thomanai, ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arĩ tha, no akũiguĩre tha. Hĩndĩ ĩrĩa yani mwĩ kĩhiko-inĩ, maũndũ maya ũkũmathoma, maũndũ maya ũkũmathoma mwĩ courtship-inĩ, maya mothe ũmathome, ngatho, mũndũ ũyũ kana nĩ arĩ ngatho, mũndũ ũyũ kana nĩ arĩ tha, mũndũ ũyũ arakara ekaga atĩa, mũndũ ũyũ ũheani wake ũhana atĩa, Mũndũ wĩna mbeca ebihĩbaga atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ athuri marĩ athĩni nĩ ega mũno, no Ũrekia. mũndũ ũyũ agĩa mbeca Kũmbana, kũmbana. Kũmbana, kũmbana, kũmbana. Niĩ hatirĩ mwena ndĩrabĩba atĩ gũtuĩke atĩ ndĩrarĩrĩria. Niĩ Of ndĩrarĩrĩria course. both sides. Gũtha gũtha. Gũtirĩ atĩ mwena atĩ ndĩrenderera. Ĩĩ, tondũ maũndũ maya marahanĩka in both genders. Yes. Ndũngĩũka haha wambĩrĩrie gũtwĩra atĩ ahiki atumia no mararuma arũme, anga One. no maramaumanga kĩ. One. Ũcoke uge atĩ arũme nĩ Gũtirĩ mwena me-complete. mwega, gũtirĩ mwena mwega. Kwanza thikũ ici rebu ngwĩre weka wega nĩ kũgweta hau. Ũrakora atĩ nĩ wahikĩra mũndũ, mwanyitana guoko, mwatwarana nake ũguo wega wega wega, wamũnyitĩrĩra One. wĩ mũirĩtu. One. Wathiĩ ũguo wamũciarĩra twana ta tũtatũ, Ngai athiĩ ũguo amwambararĩtie. One. Niĩ nda sorry, niĩ ndakũnyitire guoko rĩrĩa warĩ harĩa thĩ. One. No rĩrĩa Ngai atwambararia tũkinya haha wagĩa kanyamũ, rĩu ndũranyona kaĩ ndĩ mũndũ. One, one, which is very Rĩu nĩ wrong. wambĩrĩria kuona rĩu tũirĩtu tũngĩ rĩu atĩ ndaigua makĩrana atĩrĩ, atĩ thikũ ici nĩ ũracemania na the love of your life already wĩ ũhikĩte kana ũhikanĩtie. Ũcio nĩ waganu. Rĩu nĩ wambia kuona the love of your life nĩ tondũ nĩ wagĩa mbeca. Niĩ ndĩrarĩ kĩ? One, hau nĩho arũme marahĩtĩria. Nyambe ndĩmere ũguo, nĩ marahĩtia. Mũndũ ũyũ wakwendirie atarĩ kĩndũ, ũtarĩ kĩndũ rĩ, tondũ nĩ hinya mũno, especially in our days. Ĩĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ. Kuona mũndũ ũgũkwenda ũtarĩ kĩndũ atĩ mwethe nake. Nĩ hinya. Nĩ ũndũ wĩ hinya. Nĩ hinya Koguo angĩkorwo biũ. nĩ ũgũcemania na mũndũ ũgũkwenda o ũrĩa ũrĩ, ta mũirĩtu ũngĩ ndaiguire wagũraga mabati agĩakaga kwa mũndũrũme. Wanyita? Angĩkorwo nĩ ũgũtũngana na mũhiki ũgũkwenda o ũrĩa ũhana, mwambate nake, mũtirithanie nake, mũtirithanie nake, mũtirithanie nake nginya mũtonge hamwe. Ũrĩa ũracoka kũmuona rĩrĩa mũtongire, ũcio nĩ caitani. Ũcio nĩ ngoma wagĩa biũ. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ aroka kũrĩa kĩrĩa kũrĩa kĩrĩa mwethete na mũkaguo, ũrĩa mwendanire mũtarĩ kĩndũ. Koguo rĩ, handũ ha kũmenya ĩrĩa nĩ caitani rĩ, ũrathiĩ ũkamĩkora ĩgathũkia mũciĩ waku, ĩkambia kũrĩa kĩrĩa mwethete na mũtumia ũyũ mũkũ, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ. Wacoka ũkaga kũnjĩra atĩ nĩ ndĩrakũhikĩrĩria. Nĩkĩo wana kwĩna ndigano nyingĩ ũguo by the way. Ndigano, ndigano nyingĩ, ndigano nyingĩ ona maita maingĩ niĩ ndĩrona ta irakocwo nĩ athuri. Tondũ wa rĩrĩ, onokorwo mĩena ĩrĩ no andũ no mabatiĩ kũrorana rĩ, mwendana na mũndũ, mũndũ agũkirĩrĩria, agũkirĩrĩria mwatonga, rĩrĩa mbia ciaingĩra mũhuko rĩ, Agũciarĩra, ndũgatige hau. One, ĩĩ, Ciana one. cigũkinya ona ithatũ kana inya. One, agũciarĩra, ciana igũkinya ithatũ kana inya, mwagĩa indo, ciana ciathoma, waigua rĩu mĩhuko ĩ sawa na bengi ĩ sawa, wona atĩrĩrĩ nĩ ũgwethaga cu, ona ũkĩrĩ mũrume, we wĩ mũthuri ũkĩrĩ na kĩrumi. Ũkĩrĩ na, rĩrĩa mũtumia ũcio araita maithori nĩ ũndũ waku gũthiĩ kũmbana na kũu rĩ, akĩrĩ kĩo ũrona ona athuri amwe nĩ marakua tene. Tondũ rĩrĩ, gũtirĩ maithori makinyagĩra Ngai na ihenya ta maithori ma mũtumia. True. Wanyita? Maithori ma mũtumia nĩ makinyagĩra Ngai na ihenya. Koguo we wĩ mũthuri, rĩrĩa mwambatia ngoroba na mũtumia waku ya mũtũrĩre, maũndũ mwetha, mwetha mbeca, mwakinya harĩa igũrũ mwatonga, tiga kuona kahiki kangĩ na nja. Aca. Enjoy indo icio na mũtumia waku. Kwanza wendo wa ũkũrũ-inĩ akĩrĩ mũthaka mũno mwĩna mũtumia waku, mũrĩkĩtie kũrera ciana. One, You know, one. Rĩu nĩ kũrĩa maica we na mũtumia waku rĩu mũtarĩ na pressure cia atĩ nĩ mũrathomithia, One. anga nĩ mũreka atĩa, mũkenerere ũkũrũ wanyu mwĩ hamwe. No rĩu ũrakorera atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiramenya caitani akĩingĩra mĩciĩ. Wanyita? We. Matiramenya. Ona he rwĩmbo mũini Muigai wa Njoroge ainire atĩrĩrĩ, Caitani ndũrĩ tha waingĩrire kũĩ, ũkeheria gĩtĩ kĩa Mũrungu ũkĩiga gĩaku. Okĩte akeheria gĩtĩ kĩa Ngai One. mĩciĩ-inĩ itũ, One. bamĩrĩ-inĩ citũ, akehanda kuo, agaikara kuo na agatĩnĩka, akaiganĩra. Caitani. Kĩndũ kĩrĩa ingĩbatara kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, kana kwĩra andũ arĩa mahikanĩtie, nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ caitani nĩ roho. Ndũkona caitani ena mũting'oe na hĩa mũgwanja ũrĩa tũmũthomaga mabuku-inĩ. Nwanyita? Caitani, devil is a spirit. And God is also a spirit. Maroho maya merĩ matwaranaga ũũ. Matwaranaga ũguo. Nĩ ta mwena wa thirikari na mwena wa ũregani. Yeah, true. Wanyita? Ĩĩ. Mũndũ roho wa Ngai akĩgeria kũruta wĩra thĩinĩ wa mũciĩ, nake roho wa Caitani mwena ũngĩ nake arahĩtahĩtana nĩgetha mũciĩ ũthũke. Koguo we wĩ mũthuri as a head of the family ũbatiĩ kũmenya kĩndũ kĩmwe, atĩ we nĩwe ũnyitĩte kĩbara gĩa kĩ? Kĩa mũciĩ ũcio. Kĩa mũciĩ ũcio. Koguo rĩ, karoho roho mũru ũkĩingĩra ũguo, karoho koru gakĩingĩra ũguo rĩ, you have to realize nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩgetha ũgakũmithie. We nĩwe mũgongoni thĩinĩ wa bamĩrĩ ya yaku. Na rĩrĩa mũciĩ waku ũrathũka, we wĩ mũthuri, you are the one to blame. Nĩwanyita? You are the one to be blamed. Nĩwe ũbatiĩ kũburĩmwo tondũ wa rĩrĩ, we nĩwe kĩongo. Nĩwe gĩbara. Nĩwe ũnyitĩte gĩbara. You are the head of the family. Mũciĩ waku wathũka wĩkũ? Nanyita? Nĩwe ũbatiĩ kuonia we wahikirie mũtumia, ti mũtumia wakũhikirie. Mũtumia agĩathĩka akiuma kwao agĩũka gwaku. Wanyita? Akĩnyiha agĩũka gwaku agĩgwathĩkĩra. Koguo ĩ wĩ kĩongo kuma hau mwagĩa twana. Mwagĩa twana rĩ, thirikari nĩ yanenaneneha. Koguo rĩ, ndũbatiĩ gũtuĩka atĩ thirikari ĩno warehire rĩ, atĩ nĩ ĩrakũrema. Ũbatiĩ gũkorwo nĩ ũramĩtwarithia wega, ĩikare na ũngai, ũmĩonie nyũmba ya Ngai, ĩikare wega, na ũmĩonie, ũmenye ũrĩa warera bamĩrĩ. Muigai wa Njoroge ainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrera nĩ kwĩhũra photocopy. Wanyita? Koguo mũtumia waku abatiĩ kũhana tawe, mĩtugo yaku ũthondeke mĩtugo, mũtumia waku akũhane, ũmũcenjie ũrĩa arĩ atano akiuma kwao agĩũka gwaku, ũmuonie mũtugo waku na wa kwanyu na mũhĩrĩga wa kwanyu, Aikare ũrĩa we wendaga. Aikare ũrĩa we wendaga. Nĩwanyita? Ciana iria mũgũciara mũcionie kĩrĩra kĩa Ngai, mũcithomithie maũndũ mothe, mũcikanie bad company. Wanyita? Mũcionie kanitha kũrĩa marĩthomaga, mũcitware thukuru ĩrĩa mũramenya nĩ ĩrĩ mũthingi wa ũkristiano. Wanyita? Mũcikarie wega nĩgetha bamĩrĩ ĩno rĩ yũke ĩ mũthingi-inĩ wa Ngai, na nĩgetha ona generation ĩrĩa ĩgoka harĩa mbere harĩa thutha rĩ, yani ĩrĩa ĩgaciarwo harĩa mbere rĩ, nĩ mbere kana nĩ thutha? O ũrĩa tũrĩ O ĩrĩa ĩgoka, o ũrĩa generation ĩgoka. ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha-inĩ Generation ĩrĩa ũcio. ĩgoka thutha-inĩ Yeah, rĩ, true. ĩkorwo ĩna mũthingi mwega. Na nĩkĩo ũrakora bũrũri wĩ mũru, tondũ bũrũri wambagia na bamĩrĩ, kanitha yambagia na bamĩrĩ. Bamĩrĩ ĩngĩkorwo ĩ njũru, ona kanitha ndũngĩagĩra, tondũ o mũndũ eharagĩria akauga ndathi kanitha. Wanyita? Ũngĩ akeharĩria ndathi kanitha, maumĩte bamĩrĩ-inĩ. Koguo angĩkorwo andũ ndingĩ imagine atĩ mũndũ no aume bamĩrĩ-inĩ njũru, acoke atuĩke atĩ nĩ egũthiĩ kanitha kwagĩre. No, Bado. no. Nĩkĩo ũrona gũkĩinwo gũkerwo gũtirĩ Ngai. Ti atĩ nĩ Ngai gũtarĩ. O mũndũ binafsi nĩwe weheririe Ngai thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake. Tondũ ũngĩkiuga Ngai ehere thĩinĩ waku rĩ, Ngai ndendaga mũndũ kĩa hinya. Wanyita? Koguo ĩ, bamĩrĩ ibatiĩ gũikara wega. Mũthuri nĩ ende mũtumia wake. Wamũhikirie nĩ kũmwenda. Nĩ hahakinyire wendo ũyũ ũkĩnyiha. Hinya ũyũ wombũkirie ndege ĩno rĩ, wakinyire ha ũgĩtuĩka atĩ nĩ wanyihanyiha. Atĩ gũthia rwĩmbo rũu rũinagwo atĩ wendo ũrĩa wagucagucagĩrĩria mũndũ ũgatũma Ũgatũma ũrie kũrĩ tukarĩ inũke kaba karekie gĩtĩ-inĩ. Gwathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyiha, na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Wanyita? Gũtigana kwĩruo kũrĩ kũregwo, kaba mũndũ agũtige kũrĩa Kũrĩ. Kaba mũndũ akũrege kũrĩa gũtige rĩrĩa mũmenyeranire. Exactly. Irema icio itũmaga mũndũ enyarare, Woi. agathũra kũhinga na kũhikania, akoina watho wa Ngai. Wendo ũrĩa wagucagucagĩrĩria mũndũ ũgatũma ũrie kũrĩ tukarĩ inũke kaba kerekie gĩtĩ-inĩ. Wathire atĩa Tia wendo ũcio ũkĩnyihanyiha, na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Yeah, hinya ũrĩa ũtũmbũkagia ndege. By the way, hau nĩ ndanyita point ĩngĩ atĩ nĩ kaba mũndũ akũrege. One. Handũ akũ Agũ- nĩ kaba kaba mũndũ akũrege Kũrĩa agũtige rĩrĩa kũrĩ agũtige mũmenyeranire. rĩrĩa mũmenyeranire. Nĩkĩo wonaga heartbreak ĩkoragwo ĩna ruo mũno, atĩ mũndũ nĩ mwakorwo in a relationship nake, nĩ mwa date ta mĩeri ona ĩigana ũna ũguo, nĩ mwa make bonds, nĩ mwendana, nĩ wamũhe ngoro yaku, gatiba ũcoke ũtuĩke ũkũndiga rĩrĩa tũmenyeranire. Nĩ ũru mũno. Tũrakuhĩrĩirie harĩa ũguo kũhutia karũrigi ga kũhikania, ũndige. Nĩkĩo ũrona nginya andũ nĩ mareyũraga makĩita. Na nĩ ũru mũno. Na haha nĩho njugire atĩrĩrĩ, wambe ũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ agagũturithia baadaye. No rĩu ũkũmenya atĩa, tondũ ũmenye andũ matũire matiganaga arabu ngwĩre ona matarĩ marahikania. Ingĩmenya atĩa atĩ tũngĩoyana nawe gatiba ũmũthĩ ũyũ tuge atĩ rĩu niĩ nĩndatuĩka mũhiki waku, we nĩ watuĩka my boyfriend. Nĩ atĩa ona ngĩgũthomaga, nĩ atĩa ingĩmenya atĩ nĩ hagakinya handũ next year ihinda ta rĩrĩ ũndige? Ũndige na woe mũirĩtu ũngĩ? Aca. Ingĩmenya atĩa? Ngũcokeria kĩũria kĩu. Ngagũcokeria kĩũria kĩu onokorwo nĩ kĩritũ hanini. Kĩo nĩ ndĩramenya nĩ kĩritũ, no hinya gũkorwo ũkĩmenya mũndũ, tondũ let me tell you, rĩrĩa mũrambĩrĩria mũthingi wa kwendana na mũndũ rĩ, ndwendanaga na mũndũ atĩ meciria-inĩ maku ũkĩmenyaga, ah, ũyũ tũgũikara nake mĩeri ĩrĩ tũtigane. No ũkĩambĩrĩria ũndũ ta ũcio wa kwendana na mũndũ rĩ, ũkoragwo na ti atĩ ti atĩ nĩ kũgeria ũrageria. Na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hakinya nĩ maũndũ ma relationship, tiga kũgeria. Nĩguo. Ĩka ũndũ ũcio ũrongoreirie ta rĩngĩ gũgakinya stage ĩyo ĩngĩ, either ya kũhikania kana ya gũgaikaranagia. Haya, reke ngũcokerie kĩũria gĩaku. Nĩ kũrĩ age ĩrĩa mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria relationship nayo, tondũ nĩ he kĩndũ gĩtagwo maturity. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigaga mũndũ because of lack of maturity. Nanyita? Tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na ũgima na ndaracaĩra ngoro ĩrĩkũ? Ngoro ĩno ĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ngwendete, nĩ batiĩ gũcaĩra ngoro yaku. True. Twĩ hamwe? Na angĩkorwo ndikũhota gũkwenda nginya tene rĩ, ndibatiĩ nginya kwambĩrĩria. Nanyita? Ĩĩ. Tondũ rĩrĩa woraga ngoro ya mũndũ, nĩ ũru kwambĩrĩria ũndũ ũtakarĩkia. Nĩ ũru mũno kwambĩrĩria ũndũ ũtakarĩkia. Na andũ meciragia kũragana no ũrĩa ũngĩoya banga ũtemenge mũndũ akue. Akue. Nginya kũraga ngoro ya mũndũ ũkwendete no kũragana. No ũtuĩrwo murder, no ũthitangwo na thitango ya murder case. Nĩguo ya murder case. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu ĩ, andũ nĩ matiga gũteng'erera wendo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mĩaka ya gũthoma na ya gwetha mbeca. True. Ta rĩu andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, Latifa akoretwo atahikanĩtie nĩkĩ? Niĩ reke ngwĩre, ndegete kũhikania ndĩretereire ng'imare wega. O, ndũrarĩ mũgima. Niĩ ndingĩenda atĩ kuoya mwana wene, atĩ njoke ndĩmũturie. Niĩ ona tũngĩnyitana nawe, tuge nĩ twendana, niĩ ndingĩgũtiga. Wĩtĩkie kana ũrege. Tondũ rĩu nĩ ũgimarĩte. Niĩ nĩ ngimarĩte, nĩ njũĩ nĩkĩ ndĩreka, nĩ njũĩ nĩkĩ ndĩretha, wanyita? Na nĩkĩ ũrenda. Na nĩkĩ ndĩrenda. True. Ihikania rĩrĩ wonaga rĩa kuma mĩaka ũgakorerera mũndũ rĩngĩ nĩ arega cukuru, arega cukuru ena mĩaka 18, nginya haha 24-inĩ, wanyita? Marahikanĩria mĩaka-inĩ ĩno. Mũndũ ũyũ ti mature enough. Mũndũ ũyũ ti mũgima wega. Andũ acio marahikania kuma mĩaka 24 hau ti agima. Nĩ kũrĩ amwe magĩtũragia kĩhiko ĩ. No majority of them nĩ ciana. Mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ karũgendo athiĩte akohĩga. Twĩ hamwe? Toguo ndĩrakwĩra atĩ nĩ ndĩtwo nĩ ahiki ngohĩga. Noguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, he maũndũ ngereire ngohĩga. Wĩna gathabarĩ ũtwaranĩte Tarĩu nao ũkemenya. Yes, tarĩu ũguo ndĩtwo nĩ ahiki ngohĩga rĩ, itangĩgĩitanga mbeca, akĩrĩ o nginya amenye, akĩrĩ o nginya, ndũĩ niĩ mũndũ amenyaga mũndũ me hamwe nĩkĩ? Kĩndũ gĩtagwo commitment. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩo nĩ mũhiki na wamwĩra mũcemanie ndaretĩkĩra. Nwanyita nao mbeca ũratũma, no bĩa ũratũma ĩkĩrĩagwo. Nĩ ũru mũno. Haha, haya, kuma mĩaka 18 nginya 24 haha ũguo ũgĩthiĩ kũ approach 25, haha hatibatiĩ kũhikanĩrio. Mwĩtĩkie kana mũrege. Atĩ twendi? Kuma 18 Eighteen nginya? to 20 25. to 24. To 24. Ũgĩthiĩ kũ approach 25. Kĩhiko gĩbatiĩ kwambĩrĩria haha 25, 25 and above. Haha nĩ ũgũkorwo rĩrĩ wa mature kaũndũ. And especially ladies nĩo mabatiĩ kũhikanĩria haha kuma mĩaka Kũhikĩra hau 25. kuma 25 rĩu hau mũndũ mũirĩtu no ahike. Mũirĩtu no ahike kuma 25 and above. Nĩguo. Mũndũrũme nake abatiĩ kũhikania kuma 33, 34 ũkĩambata ũguo. Nĩkĩ? Nĩgetha mũndũrũme akorwo ebanga, akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ, mũtumia oka rĩ, no nginya mũthuri a take responsibilities. Onokorwo nĩ ũgũteithio rĩ, mũtumia ateithagia kĩrĩa kĩremereire. Ngari ĩtindĩkagwo yaremerera. That is true. Wanyita? Na haha nĩho tũkugaga ngari ĩngĩremerera yage gũtindĩkwo, haha nĩho failure ya mũtumia yonekagĩra. No ngari ĩtaremereire ndĩbatiĩ gũtindĩkwo. Mũthuri ateithagio harĩa aremwo. Koguo rĩ, mũthuri wa kuma mĩaka 33 kwambata rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũramenya kũhikania nĩ kuga atĩa. Mũirĩtu wa kuma mĩaka 25 nginya haha 30-inĩ ũguo rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũramenya mũciĩ nĩ kuga atĩa. Nĩguo. Ndarĩ na wana. Na ndangĩhota gũtiga mũndũ oro ũguo, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, wa mbere andũ makĩendana, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, nawe ndũkaneke Ndũkaneke mũndũ mũndũ ũcio ũcio ũngĩ. ũngĩ. Angĩkorwo ndũngĩenda gũtigwo, onawe ndũkanatige mũndũ ũcio. Ũtanatiga mũndũ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ andige rĩ, ingĩigua atĩa? Wanyita? Tondũ andũ maraturia andũ ngoro na matiranjari. Andũ maraturia arĩa angĩ, ũgakora mũirĩtu nĩ atiga mũndũrũme, Ĩ, mimi sioni kama tunaenda mahali kwanja nĩ thimũ ũhũragĩrwo kana ũkandĩkĩrwo ka SMS hĩndĩ ĩyo wendo wendo wakĩtie icinga Yeah, ngoro-inĩ ĩĩ, wanyita wendo wakĩtie icinga na ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhe mũhiki ũcio agakwĩra move on niko na mwenyewe aui ona no ũkĩone toro ũtukũ ũcio Ndũngĩwona ona ũkĩigua kinya to kũgũrũka. okorwo nĩ- oko- okorwo nĩ mũndũrũme ũkaigua rĩngĩ mwĩra ũkona rĩngĩ mũ- mũndũrũme ũcio rĩngĩ ena ũkaigua ena mũhiki ũngĩ ũndũ ũcio ũtũmaga ngoro ya mũndũ ũcio tondũ ũtũmaga ngoro ya mũndũ ũyũ ũkwendete ĩ- ĩigue ruo reke tũtige gũtura- gũturithania ngoro tũhikanie mĩaka ĩkinyanĩire Nĩguo. tucoke tuthomane tũmĩeri kadhaa nĩgetha rĩ at least tuone kana nĩ tũra nĩ tumĩranĩtie kĩ Nĩ tumarĩtie ngoro. kana nĩ tumĩranĩtie ngoro tondũ rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩ gĩa gũtigana rĩ Nĩguo. nĩkĩo kĩratũma andũ meyũrage ũkaigua mũndũ nĩ eikia nĩ eikia nĩ eikia ngoroba Eh, he rwĩmbo rwainĩtwo nĩ CDM Kĩratũ akĩina kaũndũ akauga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ceri mawonaga mũndũ wanogio nĩ wendo mũndũ wanogio nĩ wendo wa mũratawe ona rĩmũrĩ atĩa akahiũkĩrwo ruo rwa ngoro karũga kuma ngoroba karũga kuma ngoroba akĩbacania thĩ akĩbacania thĩ mũndũ abatiĩ rĩrĩ hingo ciothe rĩrĩa mũrendana menyanĩrĩrai Nĩguo. na kĩrĩa gĩtũmaga ũmwe atigie ũrĩa ũngĩ agatiga akĩmũturia rĩ tondũ he mũndũ ũtarĩ ũta, ũta, yani ndoĩ gũ conserve ngoro ya mũndũ kana kũmĩtĩkĩra kĩa ndoĩ ũkĩendana na mũndũ ũbatiĩ kwamba kũmenya mũndũ no andĩkĩre kĩa mũndũ ũyũ rĩ no anjoe ndĩ ta kĩga gĩake ta ũrĩa mũndũ atemagwo kĩara mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũkambia kũigua ruo na nĩ kĩara gĩatemwo no mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩwambia kĩara gĩatemwo kanua gakauga nĩ- nĩ- nĩ nĩ ndetema na kanua gatihutĩtio nĩ kĩara gĩate Gĩatemwo. wathi wahĩngwo kĩara ũkaigua ruo ũkaigua nĩ wahĩngwo kanua gakauga nĩ ndahĩngwo na nĩ ka- nĩ kĩara kĩahĩngwo tika ũguo nĩguo andũ marenda na mabatiĩ gũkorwo mahana mũndũ mũrore yani ti kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũrenda mũndũ ũrĩa andũ arĩa marendana matĩkanĩre kĩa na matige kũhithanĩra white tondũ rĩu kũhithanĩra white nĩkuo kũingĩhĩte mũno ũgakorerera mũndũ nĩ arakwĩra nĩ akwendete no ena kĩndũ twĩtaga hypocrisy ũhinga ena ũhinga ngoro ũgakorerera mũndũ ndeciragia na agatigwo no nĩ akinya handũ nĩ akorere nĩ atigwo ruo rũu nĩ rũnene mũno Yeah, true. nĩ ruo rũnene mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenyanĩrĩra na kiugo kĩa Ngai kiugaga niĩ nĩ ndarĩ mũira wanyu rĩrĩa mwendanaga Ĩĩ. mũrĩ anake Ĩĩ. na airĩtu niĩ nĩ ndarĩ mũira wa Nĩwe warĩ mũira hau, nĩwe Koguo warĩ we- wa gatatũ hau. one one na ũhiki wambagia hĩndĩ ĩrĩa muorania hĩndĩ ĩrĩa mwendana anyita ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩ cerehe na gũikarania gũkoragwo yani o gũkorwo nĩ mũraikarania no mwahikanirie rĩrĩa mwendani Rĩrĩa ngoro nĩcio mwendanire. cihikanagia cikendana ikahikania koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwendana rĩ mwahikania ngoro cianyu rĩ Ngai nĩwe warĩ mũira wa Wanyu. wanyu koguo rĩ rĩrĩa watiga mũndũ rĩ kwĩragwo atĩ ndirĩ tarĩ eni divorce without a notice waigua nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo Ĩ maheo divorce matarĩ na notithi. ũra ũra divorce mũndũ Ũtakũmũhe notithi. ũtarĩ- ũtakũmũhe notithi Yeah. nĩyo ĩtagwo ndirĩ tarĩ eni Ĩ. mũndũ ũcio ũreciria wamũtiga ha tondũ nĩ wamũtiga Na nĩkĩo ũrona mũndũ rĩmwe nĩ araremwo nginya nĩ kũ move on na mũtũrĩre ũkona rĩu mũtũrĩre wake ta rĩngĩ nĩ waharagana arona nĩ mũgwaka mũtũrĩre ũgakora mũndũ nĩ ecuria na tũkĩrĩkia by the way Pastor Gatiba tondũ nĩ twagweta nginya ũhoro wa ũrĩa andũ makoretwo makĩyũraga ũgakora mũndũ nĩ erũnda kuma ngoroba-inĩ kuma kũrĩa kũngĩ mũndũ nĩ eita nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ingĩgakinya handũ my boyfriend kana my husband heartbreak ngoro yakwa kana niĩ heartbreak ngoro yaku ta my husband kana my girlfriend nĩ maũndũ marĩkũ batiĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra ndikwĩnina ndirikane ndĩna mũtũrĩre wakwa ndĩ ika tondũ ũcio ena mũtũrĩre wake na nĩ arandigire arenda gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake gwĩka atĩa nĩgetha ndikanyitwo nĩ mentality ĩyo ya rĩu niĩ ndingĩhota kũ move on ndingĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no ndĩitire no ndĩigirie kũrĩa kũngĩ nĩ atĩa ngwĩka hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ ũtanamba kwenda mũndũ rĩ ambe wĩyende nĩguo ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ true. Ngĩenda Angĩkorwo mũndũ angĩkorwo ũtendete. ndwĩyendete rĩ, ndũkahenie atĩ no ũhote kwenda mũndũ ũngĩ. Na ũngĩkona mũndũ ũkwendete na ndeyendete, nĩ gũkũhenia arakũhenia, ndakwendete. Love yourself first. Wambe wĩyende. Ũtoguo tũkugaga atĩrĩrĩ, ũtanaitanga mbeca ciaku na hiki, ambe wĩige wega. Wanyita? Angĩkorwo nĩ wĩyendete, nĩ ũkũhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Wamba wĩyenda rĩ, ndũkwendana wĩriganĩrwo. Hau nĩho twambĩrĩirie naho. Nĩguo. Kwendana kwĩriga ũgacoka ũkeriganĩrwo. Hau nĩho haracũngĩrĩria andũ gwĩka atĩa? Kwĩita, kũrũga ngoroba na kwĩgera ngero itiganĩte. Wanyita? Wĩyenda rĩ, wĩyone wĩ wa bata. Ona kũngĩgakinya handũ mũndũ ũrĩa arabu ndũgacoka arabu handũ hangĩ itekwenda kũriganĩrwo gũcokia kĩũria kĩu gĩaku wega mũno very keen tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ ũrĩa ũranjĩndorera nĩ arabatara gũteithĩka. Nĩguo. Mũndũ mũtahikanĩtie ndũkanamwende wendo wa igana kwa igana. Twĩ hamwe? Onokorwo nĩ ũkĩiguaga wendo nĩ ũrambatĩra rĩ, ihũrĩra mũndũ na kaihũri karĩa arakũihũrĩra nako. True. Ta rĩu niĩ angĩkorwo ndĩrakũhe wendo wa 50%, tiga kũhe wa 60. Ngũheo 50. Ũheo 50. Ndambambata ambatania na niĩ. Thimĩra na kĩrĩa ndĩragũthimĩra nakĩo. Twĩ hamwe? Nĩgetha rĩrĩ, haha tũtigatigana. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Angĩkorwo ndakũhe wendo wa 50 nawe wahe wa 50 rĩ, tũkĩrĩ equal. Ũranyita? True. No rĩu haha hararehe thĩna, ndakũhe wendo wa 50 we wahe wa 80. Thate ĩno ndagũtiga ũgatwara kũ? 30% ĩno ĩ igũrũ wa 50 rĩ, rĩrĩa ngagũtiga rĩ, ũkamĩtwara kũ? So, nĩ hahũthũ mũno. Nĩ hahũthũ mũno. Rĩrĩa mwendana na mũndũ, ta rĩu niĩ twendane nawe, kwa mũhano. Ona gũtuĩka ona kũngĩtuĩka guo no no sawa. Ĩ pastor gatiba nawe. Ona gũtuĩka ona kũngĩtuĩka guo no sawa. Nĩ ũkuona ũrĩa ndĩragũtwarithia. Mũndũ ũkwendete ndũngĩrigwo. Na ũthũire ndũngĩrigwo. No ũragũthakĩra ndũngĩrigwo. Yeah, true. Ndũngĩrigwo. Ũrĩa ndĩrakũiga rĩ, nawe njiga guo. Nanyita? Harĩa ngũigĩte rĩ, nawe njiga ho. Rĩu tũgũthiĩ tũtwaranĩte ũguo. Nanyita? Yeah, Wendo witũ gũkorwo wĩ the same level. Ona twahikania, tũgakorwo o tũ ndakũhe wendo wa 80 ũkahe wa 80. Twagũrũkania, ndagũrũka nawe, nawe gũrũka. Wanyita? Gũrũka. Nwanyita? Ĩĩ. Hakĩrĩ handũ wendo ũkinyaga mũndũ akana te mũgũrũki. Ahũrage thimũ pa pa. Akiuga nenda gũkuona. Ĩni akiuga nĩ arenda gũkuona. No wendo ũkũraga gradually, ũmenye ũguo. Wendo ũkũraga kahora kahora. Andũ matarĩ mendane ũgakora nĩ mendanire. Yeah, true. Nanyita? Ĩĩ. Mambanirio ũguo na itherũ tarĩ ũrata, ũgĩkora ngoro ciao nĩ ciahocanio, Nĩciaharũkana. nĩ ciaharũkana, nĩ mambia gwethana, True. nĩ mahota, Nĩ nĩ mahotana. Rĩu koguo nĩ gũthima, kwa mũhano ũgathima ũkamenya mũtumia nĩwe ũbatiĩ kwamba gũthima tondũ mũthuri nĩwe wambaga kũrania nĩguo gũtuĩkaga ona gũtuĩka nĩ gũkĩragwo atĩ wendo no ume tu ĩ ũringana na ũrĩa kũĩkaine rĩ, mũthuri nĩwe wambaga kũrania. Niĩ nĩ kĩongo nĩ ndakũria ambe ũthime kĩrĩa ndĩrakũihũrĩra nakĩo rĩ, njihũrĩra nakĩo. Yeah. Twĩ hamwe? Nĩguo. Ndakũihũrĩra na kameni, njihũrĩra na kameni. Ndekũihũrĩra na na kauga rĩ, njihũrĩra na kauga. Nĩwaigua? Nĩwaigua? Amount, gĩthimi kĩa wendo ũrĩa ndĩrakũhe. Tiga kũngĩrĩria. Na wona twatwarana ũguo, tũgũkorwo twĩ equal rĩ. Ngĩrĩkia gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, nĩgetha okorwo wĩna kĩngĩ ũnjũrie rĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ aya ũraigua mareyũraga rĩ, na aya mareruta muoyo rĩ, mareka macio nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ nĩkĩ kĩratũma meke ũguo? Na nĩho ngwamba kũmakania. Mareka ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ he percentage yambatĩrĩtie ũyũ ũngĩ atarĩ. Rĩu ũyũ Ũgathiĩ ite no One. ũyũ thate. Ũgathiĩ ite no ũyũ thate. Ĩno percent wongerera rĩ, nĩwe ĩramarĩa. Nĩwe ĩramarĩa nginya makeyũraga. Koguo niĩ ingĩra mwĩroreri, ingĩra mwĩroreri, kameni karĩa mũndũ aragũthimĩra nako, Nawe mũthimĩre nako. Nawe mũthimĩre nako. Wendo ũrĩa mũndũ arakũhe ũthime. Okorwo nĩ wendo wa ũgũrũki, nawe gũrũka mũgĩtwarane. Na ndauga we wĩ mũirĩtu nĩwe ũbatiĩ kũrora mũndũrũme, tondũ mũndũrũme nĩwe wendanaga, mũirĩtu nake agagĩkũria wendo, wendo ũkamata. Yeah, true. Wĩ mũirĩtu, wĩ mũirĩtu nĩwe ũbatiĩ kũrora mũndũrũme ũyũ anyendete atĩa. Nĩgetha nawe ũihũre wendo waku, ũihũrĩre mũndũrũme ũcio kũringana na gĩthimi gĩake. Gĩake. Ongerera ũkongerera, Anyihanyihia ũkanyihia. Kanyihanyihia. Wanyita? Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgũtwarana bumper to bumper. Nĩguo. Na gũtirĩ ũgũteca ũngĩ, gũtirĩ ũgũtihia ũngĩ ngoro, gũtirĩ ũgũtiga ũngĩ, tondũ mwĩ ikwo nĩguo na mũgũcoka mũkenjwo mbuĩ hamwe. Nĩguo. Ona mwahana ta mũngĩtigana, mũrĩtigana mũgĩcokanagwo tondũ mwĩha Mwĩ hamwe. Mwĩ hamwe. Kĩũria kĩu ndacokia wega? Wacokia wega na nĩ ndakena mũno. Ĩĩ, ĩni. Thank you. Welcome. Wĩra witũ wa kiugo ũmũthĩ, Pastor Gatiba augĩte gũtũtarĩria tiga kwenda mũndũ nĩgetha tũtige nĩgetha ũtige nginya kũrwara depression na kũingĩhĩrwo nĩ meciria rĩ, amba wĩyende we mwenyewe. Tiga kwamba, tondũ nĩ ma ndũngĩhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo we ndũreyenda. Ũkehengera mũtũrĩre mwega, ũgaikara kanyũmba kega, ũkehumba wega, ũgathondekwo gacuĩrĩ wega, ũkarĩa wega ũrĩa wendaga na ũgaikara tũmaica twega. Wĩyende we mbere ya wendete ũcio ũngĩ, tondũ nĩ ma ndingĩhota gũkwenda itarĩ itahotete kwĩyenda. Yes, nĩ ma. Tondũ ingĩkuonia wendo atĩa niĩ iteyonetie wendo? Ndũngĩhota. Na wenda mũndũ rĩ, tiga kũmwenda gĩthimi kĩa igũrũ. Twerwo atĩrĩrĩ, enda mũndũ kana ihũrĩra mũndũ na kaihũri karĩa arakũihũrĩra nako. Yes. Okorwo arakũihũrĩra na kanyamũ, okorwo aragwĩkĩrĩra gĩko cai gĩkombe nuthu rĩ, mũhe nuthu onawe. Tiga ũramũihũrĩria nĩkĩ? Ko haha waihũria rĩ, haha nĩho hagakũrĩa na nĩho hagatũma rĩrĩa agagũtiga rĩ, haha nĩho hagatũma wĩyũrage nuthu ĩyo wongerera ĩtauma ho. Ihũrĩrwo, ihũrĩra mũndũ na kĩrĩa arakũihũrĩra na kĩrĩa arakũihũrĩra nakĩo. Na ngwĩciria hau nĩho, Pastor Gatiba, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩthomo kĩega mũno. Niĩ mwĩrĩri ndigagĩrĩra nĩ ndakũrehera andũ a gũgũthomithia maũndũ matiganĩte, andũ a gũgũthomithia, gũgũtara, nĩ tondũ nĩ tũrabatara gũtarwo ona tũkĩrutaga mawĩra, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩhũthe, tũkahota gwĩbanga, tũkamenya nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka, nĩ atĩa tũtabatiĩ gwĩka, nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka mũno na nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka hanini kana kahora kahora kahora. Thank you so much. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Pastor Gatiba, na ndagĩka ĩmwe warie kiugo kĩa mũico, ũcoke wĩre mũndũ angĩkũnyitia kũ. Okay. Thank you mũno mwĩroreri wakwa. Niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Nĩ twatereta wega na nĩ ndakena. Koguo rĩu mũndũrũme wĩ hau emenyerere mũno na mũirĩtu wĩ hau emenyerere mũno. Rekei tũtige kwendana na wendo wa gũturithania ngoro. Na we wĩ mũndũrũme, ta rora mwendwa waku wega, wone kana no mũhote gũtwarana thabarĩ ĩmwe. Kĩrĩa arakũihũrĩra nakĩo nawe mũihũrĩre nakĩo. We wĩ mũhiki taguo. Wendo wĩ cama, no andũ angĩ nĩ matũmaga ũcame ngaita. Wendo ũcamaga ngaita wagwa harĩa hatawagĩrĩire. No wendo nĩ kĩndũ kĩombirwo nĩ Ngai gĩ cama. By the way, andũ mangĩendana na wendo ũrĩa Ngai endete, ĩno thĩ ĩngĩgĩa cama mũno. Rĩu koguo rĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 75 44 21, 0757 75 44 21, na wewe ĩngĩ nĩ 0763 75 44 23, 0763 75 44 23. Tigwo thayũ, nĩ ngwendete. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Pastor Gatiba wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nenda cia ũkinyanĩria tũngĩkũnyitia atĩa? Nenda cia ũkinyanĩria rĩ, TikTok rĩ nĩ Gatiba wa Gĩtaũ, Facebook Gatiba wa Gĩtaũ, guothe ndĩtaga Gatiba wa Gĩtaũ, nginya YouTube Gatiba wa Gĩtaũ. Ĩĩ, koguo ũngĩni search nĩ ũkũngora. Na ndũgacoke kwĩra arũme magomere mechi. Ah, arũme rĩ, atumia kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmaragĩria rĩ, megũgĩcenjia. Nĩ magũcenjia. Nĩ megũcenjia tondũ rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte njuge magomere mechi rĩ, nĩ ũndũ wa atumia gũkorwo nĩ marateca athuri mũno, na nĩ kũrĩ athuri ũkoragĩrĩra atĩ mũndũ arerwo aigĩrĩre mbeca nĩgetha aheo mechi. We ĩyo nĩ topic ya hĩndĩ ĩngĩ, ndikwenda tũthiĩ na mwena ũcio tondũ nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri-inĩ gwĩtĩkĩra kwĩrora video ĩno nginya haha twagĩkorwo tũkĩrĩkia mũthia. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Bye bye till next time.